Utongoria wa kanitha wa AIPCA ukoretwo ukigucanirio ni miahu iri, umwe ugitongorio ni muthikabu Frederick Wang'ombe na wa keri ugitongorio ni muthikabu Julius Njoroge uria urehitithirio kiumia, o mwena ukihura githuri ati niguo wagirirwo gutongoria kanitha ucio. Mwahu wa muthikabu Julius Njoroge hamwe na atungatiri angi aria marugamirire kanitha ucio icigo-ini itiganite nio megutabanĩtie mucemanio ucio ari njira ya gwetha kihonia. Akiaria thutha wa mucemanio ucio, muthikabu Njoroge ni acokeirie thirikari ngatho akiuga mari na mwihoko ati kuma riu kanitha ucio ni ugucokia riri waguo. Ni tukugeria ota uria Ngai angituhotithia kunyitana na thutha wa kahinda gatakiri karaya muno tugie na kanitha munyitanu wa AIPCA. Tutihitanitie kindu kiria gikoretwo kiho no gukorwo twina meciririe ino tiganu. Mucemanio uyu ukite thiku nini tu thutha wa munini wa President William Ruto gwikira riri igongona ria gukunurwo kwa muthikabu Julius Njoroge muthenya wa kiumia. Miahu ino yeri ikoretwo igitabania magongona matiganite, o arumiriri makirugamaga na mena iria maranyita mbaru. Cira uri igoti-ini wigie ngucanio kanitha-ini ucio, na cira ucio uma ugwetwo umuthi igoti-ini rimwe guku Nairobi. Handu-ini ha Inooro TV, Titagwo Gathoni Wanjihia.